maria tukuharirie INooro Hwainĩ. Igoti gukindira kanini kega na Sabina Chege ta atongoria a kiama kia Jubilee. Igoti kunyitirira itua ria kurugamia watho wa kigina wa mwaka wa 2023 kwa ihinda. Tuliambia Ruto usiongeze mzigo zaidi. Punda imechoka. Amekataa kusikia. Na Odinga guthingiriria mururungano rio kwa thutha wa kunanira njung'wa na thigari-ini cia ukui wa muingi. Gatho cia mwanya mwiroreri wa INooro TV ni undu wa kunyitanira na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 10 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2023. Maya nĩ mohoro ma INooro Hwainĩ kũrĩa tukuharĩrĩirie maingĩ marĩa matinda makĩhanĩka mĩena itiganĩte ya bũrũri. Gĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ nĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia. Ũmũthĩ ngũkorwo ndĩ wika haha, no Mũriũki wa Mũchoki nĩ egũkorwo agĩcokereria. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ. Mũmbunge wa Kwamũrwo Wanjirũ wa Chege undu mwe na murunawe wa bunge ya Afrika irathiro kanini kega ni makindiritwo ta mutongoria wa kiama kia Jubilee undu mwe na munini wake ni igoti iria gutuithania ndũgamano cia ciama cia uteti kuhitukira itua riria rirekereirio ni amemba aria aingĩ a igoti riri. Matua ma kuhamurithia mwandiki munene wa tene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni, uria wari munini wa muikarĩri gĩtĩ David Murathe na uria urari muigi wa kigina Kagwe Gicohi ni marĩkĩtie kuhitukio, aria mahutĩtio matangĩcokia cira riko. Waweru wa Nyambura no ratwambĩrĩria mohoro maitũ maitharĩrĩ. Thutha wa ngucanio cia kuma o mweri wa kerĩ mwaka ũyũ cia ũtongoria wa kiama kia Jubilee na matua manana ma kũgiria kwa ihinda mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa kiama gĩkĩ, ithanwa rĩu nĩ rĩgwĩrĩire mwahũrĩ ũratongoragio nĩ President Uhuru Kenyatta thutha wa igoti rĩa macira moteti gũkindĩra matua marĩa mothe makoretwo makĩgathĩkwo nĩ mwahũ wa mũmbunge wa Kwamũrwo Sabina Chege na mũrunawe wa bunge ya Afrika irathĩro kanini kega. Gatagatĩ ka amemba mũgwanja a igoti rĩrĩ, ana metĩkanĩire atĩ mũtaratara wa kũgathĩka ũtongoria mwerũ kĩama-inĩ kĩa Jubilee ũrĩa wambĩrĩire na mũcemanio wa Naikuru mweri-inĩ wa kerĩ wekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na matua marĩa atongoria erũ makoretwo makĩgathĩka gũkĩrĩ ũguo nĩ marũngarũ kũringana na watho, marĩa nĩ hamwe na kũhamũrithia Jeremiah Kioni, David Murathe na Kagwe Gicohi kuma kĩama-inĩ. Gĩthagathago kĩrĩa kĩrarĩ kuo kia no mutongoria wa kiama kia Jubilee ri ni gikinyete muico muthenya uyu wa umuthi, na riria giakinya muico ri andu acio aingi mataronaga ni kumwerekera wa kiama kia Jubilee ukinye urorete ri riu ni mona mwerekera wa kiama kia Jubilee, no secretary general, no vice chairman na leadership yothe ya kiama. Riria andu mona uguo na ni mona otheri ri ona o enyewe ni makumenya atiriri kuria ni turahatagiririo muno. Tunakuheshimu sana Uhuru, lakini sheria ni msimeno, ukata mbele na ukata nyuma. Sisi hatukuchukii. Na itua rĩrĩ igoti rĩkindĩrĩte atĩ mũtongoria wa kiama kia Jubilee nĩ mũmbunge wa Kwamũrwo Wanjirũ wa Chege, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kiama nĩ mũmbunge wa Eldas Edan Keinan, mwandĩki mũnene wa kiama nĩ mũmbunge wa Afrika irathĩro kanini kega, mũnini wake nĩ Joshua Kutuni, nake mũigi kĩgĩna nĩ mũmbunge wa Kitui Rachel Nyamai. Atongoria ya maugĩte atĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩa kũnina kĩhiko kĩao na ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio, ona gũtuĩka arĩa mahamũrithĩtio kĩama-inĩ mena ũhoti wa gũcokia cira ũyũ riko igoti-inĩ inene. Na nafikiri Secretary General, wewe utapeana nafasi kwa hao wahasi ambao walikuwa pia wametishia ma MCAs wetu hapa waje nyumbani wasungumze. Sisi hatuwezi kukua chama na uongozi wetu haiwezi kukua uongozi ya kiimla. Hatuwezi kutumia mbinu ya Kioni ama Murathe ya kufurusha watu kwa chama. Nigetha githurano kiria tugakorwo tugika 2027 tugakorwo turi na magovernors aige, umuthi uyu turi na governor umwe, tugakorwo turi na masenators aige, umuthi turi na masenata matano, tugakorwo turi na abunge aige, umuthi uyu turi na abunge 28,
na tukorwo twina makiria ma MCAs 500 tondu umuthi twina MCAs 127. Riu kwina ciro ngiumwe wa bata uria uri mbere ya Jubilee uria ugatwithanio muthenya wa keri kiumia giki wa gutariria kana mucemanio uria wacokire gwitanwo ni President Uhuru Kenyatta no gikindira matua mugaru na ma mwahu wa kanini kega mena muthingi wa watho. Kiama kia Jubilee ri gutire gukunjukira kunjo tondu kuria andu marathiurukagia ndeto cia maheni, kuria andu marathiurukia propaganda. Kiama kia Jubilee gigakorwo kuo mweri 9 kana mweri 10 wa kanana mwaka wa 2027 na nigigakorwo kiri na candidates. Thutha wa igoti ria gutwithania ngucanio cia ũteti guteithĩrĩria kiama kia Jubilee kuruga ngerwa ya ndũgamano cia ũtongoria, riu arũmĩrĩri a kiama gĩkĩ marehoka thabarĩ ya gũkĩhanda na gũcokia riri wakĩo wa tene nĩ kwambĩrĩria. Ngĩribotera INooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni agegetia ahuthiri a matatu thutha wa kuhuthira matatu kuma gwake Karen nginyagia Nairobi. Odinga athire na matatu cia Ngong'u nginyagia thitĩnji ya Ambassador, athie na maguru nginyagia nyumba ya Archives na gucoka kwariria muingi nja wa wabici cia City Hall. Oritie muingi gukanyita itemi mururungano-ini wa gutetia thirikari uria ugekeka wa gatatu toria Julius Kareithi wa Munene aratariria. Gikoine kira kionekete tarege gukinyaniria murugamo wake uria arutire kuri tariki 27 wa kuria a Kenya mume thirikari igotiria maguta na njira ya kunyihia mithire kuhuthira ngari. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ohete thabari ya imwe kwa imwe nginyagia muciĩ munene wa Nairobi rita riria atakuhuthira mirao yake na gutwitwa ria kuhuthira matatu cia ukui kuma gwake muciĩ Karen na huthirite ruti ya Ngong'u guka Nairobi. Thabarĩ-inĩ ĩrĩa Odinga augĩte nĩ ya kũhe gũtũmĩta gĩkweria a Kenya maragerera na njĩra ya kwaranĩria nao ĩmwe kwa ĩmwe, ĩhete athii kanya ga kwĩitũrũra, amwe ao magĩtarĩria ũrĩa mahatĩrĩirio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na kũmũtũma na ndũmĩrĩri ya gũthing'ĩrĩria thirikari ĩcũranie igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre ya aingĩ. Waliniambia ati kila siku kutoka Ngong hadi town hapa wanalipa shilingi 150, kurudi 150, kila siku ni shilingi 300. Wakaniambia unga 250, sukari karibu 500. Wakaniambia mafuta ndio hiyo, kodi ya nyumba ndio hiyo, karo ya shule, haya yote. Kwa hivyo imekuwa adimu sana. Wakaniambia mimi wamechoka. Mmechoka. Ituĩkanĩinĩ rĩake muciĩ munene wa Nairobi, oho mũtongoria ũyũ nĩagĩte na kanya ga kwaranĩria na ahuria iratũ, kũnyitanĩra na athii thitĩnji-inĩ ya Ambassadors, ona kũrĩanĩra na aikari amwe a muciĩ wa Nairobi mĩkawa-inĩ ya ikĩro cia thĩ mbere ya kwaranĩria na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩmũrũmĩrĩire nja ya cikaro cia mbunge ya Nairobi. Mutongoria uyu ugite we na arumĩrĩri yake matikũgũa gwa gũkinyĩra kĩhoto kĩao kũgerera mĩrũrũngano nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgetĩkĩra gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ. Tuliambia Ruto usiongeze mzigo zaidi, punda imechoka. Amekataa kusikia. Sasa tutasanya masahihi milioni 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua. Mko tayari kuweka sahihi ili sionekane ya kwamba Raila anaongea tu peke yake, lakini ana watu nyuma yake. Sisi sasa tumerudi kwa wananchi kufanya uamuzi. Ndio kwa sababu sisi tunasanya hizo sahihi, na nina hakika tukiungana pamoja na nyinyi tutapata sahihi milioni 15. Tutapata. Kwa hivyo tunataka siku ya Jumatano mjitokeze kwa wingi, tufanye maandamano ya amani.
Nataka nione wale watajitokeza siku ya Jumapili. Odinga aumagaritwo ni atongoria angi a Azimio aria ni hamwe na uria wari governor wa Kakamega Wycliffe Oparanya, mubunge wa Kibra Peter Odero gatagati-ini kangi. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene. Igoti nene nirinyitiriire itua ria kurugamia watho wa kigina wa mwaka wa 2023 kwa ihinda. Mucirithania Mugure Thandi augite cira uyu uri na urito wa mwanya na kungituika watho uyu ni ugukinyanirio muingi ni ukugirika. Thandi ni arikitie kuneana fairo ya cira uyu kuri mucirithania munene Martha Koome kumba ndudu ya acirithania atatu niguo kuthikiriria. I am inclined to exercise my jurisdiction and allow the prayer for certification under Article 165(4) of the Constitution. So in the end, and in view of the foregoing, I find that it has not been demonstrated to my satisfaction grounds to warrant the setting aside of the orders of 30th of June 2023. I make the following orders. The applications dated 30th of June 2023 and 1st of July 2023 are hereby dismissed. The application dated 29th of June 2023 is hereby allowed 3 judges to hear and determine the petition. There are no fallback provisions on Yes. the Act as relates to what our client is supposed to do because of the orders that has been made. And that is not helped. The orders in the petition as well as the law does not say what are the fallback provisions. Those are our brief submissions, Your Ladyship. The suspension orders, the suspension conservatory orders granted have one fundamental effect, which is to disturb the revenue collection and most certainly will lead to inconsistency with the approved fiscal framework as contained in the Finance Act. Petition 181 of 2023, it is hereby certified to raise substantial questions of law and is pursuant to Article 165(4) of the Constitution transmitted to the Honourable Chief Justice to constitute a bench to hear the same. President William Ruto ni atongoretie mucemanio wa gikundi kia mabũrũri ma IGAD kiria kiracaria uiguano wa Sudan. Mucemanio ucio wa mabũrũri mana nimo Ethiopia, Djibouti, Sudan ya Muhuro na Kenya utafanĩirio muciĩ munene wa Ethiopia Addis Ababa. Kuringana na mwaria wa thingira wa Iregi Hussein Mohamed, miario ya umuthe yuma ya gucaria uria bara ingirugamio guteithiriria aria mari na bata wa uteithio wa irio na kuoya makinya ma gucokia thirikari ya raia thiini wa Sudan. Kenya yathurirwo gutongoria miario iyo mweri muhituku wa gatandatu, no mutongoria wa mbiraru cia Sudan Abdel Fattah ni areganite na mitaratara iria yambikirwo ni ndudu ya IGAD o hamwe na utongoria wa Kenya, akiuga mutongoria wa aregani a Rapid Support Forces aria mararwa na mbutu cia thirikari ehithite Kenya. I strongly condemn this senseless violence, the brutal attacks on civilians, including women and children, and the extensive destruction of property and infrastructure that is threatening the nationhood of Sudan and spurring uncertainty across our entire neighborhood. Call upon those in conflict to open a direct channel of communication under the patronage of the peace process quartet formed
during the IGAD Assembly of Heads of State and Government. Hakuhe andũ milioni 3.5 mathukumaga ruhonge-inĩ rwa wendia wa mitumba gũkũ Kenya, ruhonge rũrũ rũkĩandĩka andũ milioni 2. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, mathukumaga makĩria ma ciringi bilioni 68 o mwaka kumana na biacara ĩno. Ũthuthuria ũcio wĩkĩtwo nĩ ũnyitanĩri wa ngwatanĩro ya wendia wa mitumba na University wa Queen's, Ngeretha. Riboti ya uthuthuria uyu yonanitie ati mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro ruhonge rwa mitumba ruturĩte mawĩra kũrĩ andũ hakuhĩ milioni 3.5. Andũ milioni 2 arĩa mokĩraga rũcinĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya magathiĩ gwetha uboco wa o muthenya kugerera mitumba. Mwaka-inĩ wa 2021 Kenya yarehire makĩria ma tani 183 cia mitumba na bũrũri ũgĩthũkũma ciringi bilioni 16 kũhĩtũkĩra marĩhi ma igoti. Ningĩ ũthuthuria ũyũ no wonanĩtie atĩ wendia wa nguo cia mitumba ndũhutanĩtie na kwaga gũkũra kwa iganda cia nguo njerũ. Kwendia mitumba gũtirĩ kwa undermine ũrugũria kana revival ya textile industry. Textile industry ĩngĩũkĩrio na mitumba no citwarane, tũkũrie cotton, tũkĩrie jeanaries citũ, twarĩkia gũkĩria jeanaries tũcoke twambĩrĩrie production. Riboti ĩno no yugĩte ũhũthĩri wa mitumba nĩ ũrateithia harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ gũkorwo gũgĩthondekwo kiro ĩmwe ya nguo njerũ nĩ kumaga gĩko kilo 23 kĩrĩa gĩthũkagia rĩera. Kamboni ĩrĩa ĩkũemitwo nĩ iganda iria ciothe iratuĩka nĩ irathondeka, ũguo nĩ kuga environment itũ kana rĩera ritũ nĩ rĩgũkorwo rĩthũkĩte mũno. No tũngĩ embrace ũrĩa thĩ yothe ĩrathiĩ ũhoro wa gũtũmĩra kũrecycle, ũguo nĩ tũgũkorwo tũthondekete marĩa matũrigicĩirie. Ngwatanĩro ĩno ya endia ya mitumba no ĩnyitĩrĩire atĩ nĩ makoretwo magĩtĩa mawatho marĩa magathĩke nĩ thirikari nĩguo gũtigĩrĩra kĩrĩa gĩothe bararehe bũrũri-inĩ kĩrĩ na ikĩro iria ciagĩrĩire no tindo itangĩhũthĩka. Andũ milioni 2 gũkũ bũrũri-inĩ nĩo mahocetie ithũkũma rĩao rũhonge-inĩ rwa wendia wa indo cia mitumba, na nokĩo ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ ũrakaĩra thirikari gwĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra kũhanda rũhonge rũrũ handũ hakũrũhũra nĩguo kũgitĩra mawĩra maya. Ngĩribotera INooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na riboti ĩyo ĩgiĩ thũgũrĩ ya mitumba tũkomba twĩkĩrio hanini tu no ndũgathiĩ haraihu nĩ tũracokereria. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu wa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba ni twabikewa. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care.
Tuna mugoda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tuhurira thimu o riu 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Minister wa ugitiri Kithure Kindiki ni ahingurite wabici njeru na ya mbere ya munini wa commissioner mwena wa Igoji county ya Meru. Oho Kindiki ni agete na gikaro na atongoria na maafitha a ugitiri county-ini ya Meru kuri ica ikuhi gukoretwo na haranio cia mihaka. Kindiki ni ekireire mukana mururungano uria ubangirwo muthenya wa gatano kiumia giki. Waithira wa Duati ena riboti ino makiria. Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki ohete thabari nginyagia kaunti-ini ya Meru kuhingura wabici ya munini wa kamishona gicigo-ini kia ubunge kia Igoji igongona-ini riria riuma ria kwihitithio kwa munini wa kamishona. Na kuona gukoretwo ndugamano cia muhaka kaunti-ini ya Meru na Tharaka Nithi iguru rigie kuri itura ria beti ribatie gukorwo, Kindiki ni eranire kunina ndugamano ici na kunyita ugeni atongoria a kaunti ici cieri giikaro-ini gia kiumia tukite kunina wagagu uria ugumeire aikari kumana na ndugamano ici. Tumekubaliana vile tutamaliza hii shida. Tumekutana na waheshimiwa wenu MCAs, tumekutana na MPs, ndaita wale wengine wa Tharaka Nithi vile vile. Hii shida tutamaliza. Hii ni mambo kidogo. Wakati mimi napigana na magaidi wa Al-Shabaab hapa nyumbani, kuna mtu anaenda kuchoma dispensary imejengwa na pesa ya umma. Wengine anaanza kusijui kurushiana mishale sijui wapi. So hii mambo tutasuluhisha. Hata nitarudi huku next week. Tutasuluhisha hii maneno itaisha. Oho Kindiki ni okirire mururungano uria ubangirwo gutabanio muthenya wa gatano kiumia giki ni ngwataniro ya Azimio kuria ekirire mukana mubango ucio na kwirira a Kenya ugitiri wa kuigana makiria onjoria. Unaenda pale unaibia duka ya mtu ambaye hana hatia, anatafutia watoto wake riziki. Unatoka hapo unasema twendeni mjini katikati, unavuruga amani, unachoma magari ya watu ambao wamenunua magari kupitia loan. Hatutakubali. Na mimi nataka niwahakikishie hatutakubali tena katika mchanga wa Kenya maandamano ya kuvuruga watu, kuua watu na kuharibu biashara za watu. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Waithira wa Duati. Mbona ikoria bagwe
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya INooro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. INooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega, ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi. Ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire. Na nikyo ndi haha niye mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'undu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100, turakwenderia ciringi 450. Ukariha deposit ya 100 na cio icio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6, na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road, Ridgeways, nyumba itagwo Landfill Arcade kurigania na kanitha wa Catholic. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. INooro Lands Investments Limited ikoretwo iri miaka itatu ya uheani wa title deed kuri we moigithia. Jumamothi mweri 29 the 29th of July nituragwitira igongona inene ya uheani wa title deed ni kuria Maxland Hotel Juja. Riu tukureheire 3% anniversary discount. Joska 499,000 Nakuru, 295,000 Nanyuki, 225,000 Matu, 200,000 Horazimo, 0717 444 333. INooro Land Investments Limited, Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Mumero uria ndirahanda ri ni urauhe land preparation njega, either no uthie zero tillage, minimum tillage, kana ni ugwika double digging. Customer aingi akwa makoragwo ni aria mena events taruta mohiki, andu aria maranjia biashara, tugikira advertising. We na muthuri waku muguturania hamwe na to uguo muheanaga gitio, inyu mutikana tigana, undu ucio no nginya uhanike. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nitwacokereria na riu twacokereria na riboti cia kuria iharo-ini. Athaki a mubira wa maguru aria mahuthagira kiharo kia Nguna gicigo-ini kia Gatundu ya Rugongo ni makenereire gwakwo weru gwa kiharo kiu. Athaki makiuga waki uyu ni ukumathengeria nguraro iria maratunganaga nacio kaingi riria mari kambitikaini. Riboti ino tuhaririirio ni John Katawanjohi. Matinga na turagita nicio iracora mbica ya wagiriru uria tanyitwo kiharo-ini gia cukuru wa Nguna mwena wa Gatundu ya Rugongo. Kiharo giki kihuthagirwo ni timu itiganite gicigo-ini giki mbitikaini cia mathako matiganite. Wira uyu ukuretwo ugithie na mbere itũra-ini ria Makwa na muoroto wa guthondeka iharo niguo kuguciriria athaki makiria kunyitaga itemi mathako-ini na gukuria taranda cia andu ethĩ. MC wa wodi ya Chania Joseph Kifua kiuga ino ni njira ya guthara andu ethĩ kuma minyero-ini ya ndawa cia kulevya na ciiko ciao maramari. Kiharo giki kirari kiuru muno tondu kirainamĩtie ũguo wi mwena ndũngĩronete mũndũ wi mwena ũyũ ũngĩ. Na kiharo giki guthondekwo gwakio riu ni tukuhota gukorwo tukihost
ona cukuru ici ingĩ ciitũra rĩrĩ mathako-inĩ ma cukuru tondũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ gũtirĩ na kĩharo kĩngĩ gĩkoragwo gĩthondeketwo ta gĩkĩ na anake aitũ mambĩte kũrũgama nini na nĩmwe gũkũ nĩkuo kũrarwo na njohi rĩu ũgakora anake acio matirwo na handũ mangĩthiĩ gũthakĩra nĩ ũrĩa kĩharo kĩrathũkĩte no rĩu kuma nĩ magũkorwo makĩhota gũka gũthakĩra gũkũ. Athaki nao nĩ makenereire ndeto ĩno rĩu makiuga matirĩtĩraga kĩharo kwĩnora amu kĩharo nĩ gĩthondeke wega ũndũ ũrĩa ũramagucĩrĩria. Venye ilikuwa awali ilikuwa uwanja mbaya sana, ilikuwa tu imebed kiasi, hatukuwa tunaweza kuchezea, lakini for now ametusaidia sana, tumefurahia sana. Sasa uwanja iko ready, sasa tumebaki tu kupanda nyasi, tukipanda nyasi hiyo tuingia kwa ground sasa tucheze mpira. Uwanja ilikuwa baya sana, sasa itanasa vijana wengi sana. Wakati wa race time watakuwa anakuja huku. Kwa hivyo mimi nashukuru vile Jose amefanya hapa. Hii ndio kwanza kutekelezwa hapa Katudu North. Kuona kwa mzee Jose ametujaribia, sasa atupadie nyazi na baada haraka ndio watoto wetu watapata mali ya kuchezea. Pamoja na sisi wazee hapa tukipata harusi tunaleta ya watoto wetu hapa au maneno mengine. Ohadi wa nyeki kĩharo-inĩ gĩkĩ ũkwambĩrĩria wona kĩarĩkia kũigananio nĩ tũragita. Gĩbotera INooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi. Na kuma kũu iharo-inĩ riboti ĩrĩa tũharĩrĩirio nĩ John Kata Wanjohi hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ na no igũikaria Gatũndũ ya rũgongo makĩrwo kĩharo tiga gũthakĩra kuo ona mohiki nĩ marĩtabanagĩria kĩharo-inĩ kĩu. Tũcemanie wona ciehanda thaa 3 mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia. Niĩ njĩtagwo Gathani wa Njehia, thiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ.